Ni atongoria ngwatanĩro ya kĩbũrũri ya arĩithia ndigiri arĩa mekinyĩtie nginyagia wabici ya minista wa ũrĩmi Peter Munya kumenererio thĩnji na ũrĩi wa nyama ya ndigiri. Sisi ndio wenye punda na watu wameangamia kabisa. Ukikuta wakina mama huku wanalia, mizigo ile ambayo ilikuwa inabebwa na punda ndio wanabebwa kwa migongo. Ningĩ ithĩnjĩro iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari nĩ igwetetwo gũkorwo arĩ kĩhumo gĩa kũnyiha kwa namba ya ndigiri bũrũri-inĩ. Rĩu namba ya ndigiri ĩkĩgwa kuma ndigiri milioni 1.8 nginyagia ndigiri milioni 1. Kuma rĩrĩa ithĩnjĩro cietĩkĩrio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ituĩkĩte thĩna kũrĩ arĩa marutaga wĩra na bunda na arĩa macirĩithagia, nĩ tondũ nĩ kwagĩire na ũhoro ũcio wa ũici na andũ aingĩ magathũkĩrio muonere wao wa mugate wao muthenya. Arĩmi arĩa makauga ndigiri irarutwo nginyagia mabũrũri tũrigainie, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ũtambia wa mĩrimũ. Nĩ magĩraga bunda mabũrũri marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa gũtũmaga marehe mĩrimũ yumanĩte na bunda cia kũngĩ. Mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, Bernard Njoroge kana Njoro wa bunda nĩ ũmwe wa arĩithia ndigiri ũrĩa ũkoretwo akĩhũrana na ũthĩnji wa ndigiri kwa ihinda kuona marĩa imwĩkĩire matingĩtarĩka. Niĩ njugaga bunda ndingĩtwara ĩgathĩnjwo, tondũ angĩkorwo ngũthiĩ ndeithia andũ atatũ arĩa megũteithĩka thĩinĩ wa bunda ĩyo yathĩnjwo rĩ, na haha ndĩrateithia andũ 10 kĩrĩa nacio tũgĩthũkũma rĩ, ĩtikaba ngĩikare na ya 10 makĩonage mũtuho, gũkĩra ngĩteithia arĩa erĩ mateithĩke mũthenya ũmwe. Kumana na ũthĩnji ũyũ kũrĩa ndigiri ciagwo nĩguo ciendio ithĩnjĩro-inĩ, Karanja akiuga namba ya arĩa morĩtwo nĩ mawĩra mao rĩu nĩ ĩkĩrĩtie njano. Ũthĩnji wa bunda nĩ ũtũmĩte anake aingĩ mage mawĩra, na okorwo nĩ ũthĩnji ũcio ũraguna andũ anini na haha wagunaga andũ aingĩ. Ũgĩũka kĩwanja kĩ haha kĩanda, bunda ciakoragwo cihũrĩte, ona magĩũka gwĩka assessment ya bunda nĩ makoraga makĩria ya bunda ta 200 kana 300 cihũrĩte hau nĩ kũrĩa cirarĩ. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ kĩwanja kĩu ũrore, ona ongorwo hena bunda nyingĩ nĩ bunda 30. Ndagĩtarĩ Kĩthaka nĩ mũtaaramu wa mahiũ akiuga ũthĩnji ũyũ ũngĩthiĩ na mbere, kuuga kwa ndigiri kwaya gũkinyanĩria kuona ndigiri itirĩ ũhoti wa gũciarana mũno. Icihotaga gũciarana o mwaka na gũtirĩ na tekinoronjĩ ĩkuo ĩrĩa ĩngĩrwo ta AI. Ũbatiĩ ũkorwo wĩna bunda ya njamba na bunda ya mũtumia, nĩgetha rĩrĩa yarĩkia gũciara thikũ 12 ĩgakorwo ĩkatĩa ĩkonana na ndume. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.